Kambĩini cia Martha Karũa kaunti-inĩ ya Meru arĩ o kiumia kĩmwe kuma mũnini wa Ruto Rigathi Gachagua age nakuo ciamũkĩrĩtwo na njĩra ya mwanya nĩ ateti kuma gĩcigo gĩkĩ ona kaunti iria irigicĩirie, othe makiuga kũrarĩ na ũgwati no rĩu Karũa okĩte ta mũhonokia. Kũringana na gavana wa Meru Kĩraitũ Mũrungi, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ ũgwati kũrĩ aikari a kĩrĩma, akiuga ciĩranĩro ciao itiratarĩria ũrĩa megũthinga mahoro ma mbeca cia mũingĩ kũnyua kagera. We are likely to make a mistake and bring a government of thieves by thieves for thieves in Kenya. So for me, Martha Karua is God sent. Mimi nimekuwa chini ya Raila kwa miaka karibu 30 tukipigania haki yetu. Wakati tulichukua Martha, serikali ya UNDA iliisha. Akiamũkĩria mũrũgamo ũyũ, mũteithia wa Raila Martha Karũa augĩte Odinga arĩ na rekondi ĩkũranĩire ya gũtigĩrĩra indo cia mũingĩ nĩ ciagitĩrwo. Raila alipatiwa kazi ya mabarabara. Wakati huo nilikuwa waziri wa maji, naye Kiraito akiwa kwa justice. Barabara citũ ciabanaga ngueritwe nĩ mbĩa, cicilifanyiwa ukarabati na barabara mpya zikaanza. Nĩ mũrona barabara cia kũthiĩra igũrũ nginya gũkũ Meru. Hiyo ni ukarabati wa engineer Raila Amolo Odinga. Karũa agĩthiĩ na mbere kuga ngũrani cia ũteti tibatiĩ kũgayũkania aikari a kĩrĩma, no akauga harĩ ona ihinda rĩa gũtua matua marũngĩrĩru megũtigĩra gĩcigo gĩkĩ gĩtinagwa moko-inĩ ma gũgĩthigana. Leo ni kupanda, kesho kunyunyuzia maji, kesho kutwa kupalilia. Tutaendelea siku hizo 50 zimebaki, zikiisha, niko na uhakika walio wengi tutasimama pamoja kama Azimio la Umoja. Martha Karua is a person who has come at the right time. Martha Karua is the person in the right time at the right place. Na huyu ndio anakuja kuokoa Kenya. Hapa Meru ni wewe, Kiraito na Raila na ustuke. Muthenya wa rũciũ ngwatanĩro ĩno ĩgatwara kambĩini ciayo kaunti-inĩ ya Murang'a, Odinga na Karũa magĩtanywo kũgĩa na mũcemanio wa hamwe. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.